Na niye jetagwo Muthoni Kirumba, a very good morning. Good morning, baby T. Uko smart umenona. Oh, thank you. Nakaka pum pum. T-shirt ni kazuri. T-shirt ni kazuri. Leo sijawaangusha. Aki asanteni guys. Unakaa poa. Oh, thank you. Hey, you are just smart. Aki, thank you guys. Umenona. Nikapagala. Nikapagala. Nakulanga vizuri. Aki unafanya ni blush. Umenona mpaka umepata hapa. Uko na mafurumbanya. Uko na mafurumbanya. Karibu sana. Asante. Karibu. Pia wewe body yako ina tea. Toka jana umeniambia hivyo. Nguo zenye unavaa siku hizi zinakutoshea ka. Ni God manze. Manze tumshukuru. Ni God kutuigwira tha. Tono otoheaga gya kwihumba. Ona gya kuria no otoheaga. Ndakwira. Muoyo ni wake. No we otoheaga. Gya kunyua. No we otoheaga. Ona gwa gukoma. No we otoheaga. Gayo na riri na gwetekirika. No Ngai ucio otoheaga. Ngai ni mwega hindi ciothe. Na Ngai ni mwega hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. Amen. Hey sweet ona ni wethamba. Kugeria. Ona ni ndirauga ni God. Ni wenyua mai. No kugeria. Gaka tutikoe kaiguru. Ni ona ndi ndakona. Tutirakarikana wima wega. Asaga katika wima. Tutikoe. Ona we modesty. Oh, thank you. Na wambia kuraiha. Nikirate. Kia gorofa. Hatire ni God. Urakinya hane getha wikire kiratu. Tamwambia poa. T-shirt kako ni kabaya. You guys are ready for the show? Yes. Ready. Karibuni sana. Thank you. Good to see ya. Good to see you guys. Yeah, welcome on. Looking very amazing. Thank you. Thank you, baby T. And we are ready for tea. Master. Darwa inakuwaga siku gani jana? Ni Tuko na stress. yeah. Aye. Tuko na stress sisi hatutaki maneno. Usitulete. Tuko na stress, hangover zote. Zinatusumbua. Tuasitulete. Kuna stress. Imagine. Mtu anakuja kutuambia anajua vitu zinatusumbua. Anajua wewe kwanza wewe. Tumekuona. Wapi? Kai wapi? Siku hizi sitaki kusikia nimeona. Tumekuona. Wapi? Huku kwa social media. Tukipita pita. Sijifanye hapo ati hatujakuona. Mwadhani nikifanya ukiuza kafagara. At least. Tumekuona ukiuza kafagara. At least. Si ulikuwa una huku kafagara? At least. Uko Kigali ukapita pita kitchen. Nilikuwa kwa kitchen. Tumekuona. Alafu tukakuona tena. Kai. Usifikiri ati tuko huko ati hatukukuona. Tumekuona tena. Tumekuona kwa billboard. At least. Thank you God. Thank you. Sasa tukikaka tena tukakuona. You was busy. Tukakuona Instagram uko na Brutic. At least. Korama. Kayo ndo wekite. Tado uraigwa gwetwo gathimbuko. Ndire ndo njekete. Utire ndo ingika mwega ndo mone njekete mwega na ndatwara ciana cukuru matiroiga. Maroiga niki ningi ndeka. Sasa tukiwa tu huko tena tukakuona. Anyu. Ukiwa na nguo za jana. Kofia umevalia hapa. Na hutudheri poa.
Na ni kama hukuwa peke yako. Ni kama ulikuwa manyata 8 kwa mwili. Ni brother ambassador. Ulikuwa umepadwa gano vizuri. Si walikuambia unakunywa at least 2. Hapana, niliambia drink lakini don't drive. Nikamwambia I'm nothing to drive. Wangekwambia pia drink and don't talk. Sababu ulidrink ukatalk. Sema nini? Ni serikali imenikosea. Sio nyinyi. Ni serikali. Si unakumbuka nilikupigia? Nikakwambia aje. Atuwe nika special. Numeto. Aki usinikunywe chai. Ajale, wanataka tono kukuuria gukweciria ati ndakarĩtio nĩ kĩrĩa Dojo Mabel. Ona ndigũcoka kũina rwĩmbo rũu. Dojo Mabel. Ujaona? Kwa majeshi akiimba Dojo Mabel. Mimi nikifikiria ninapea uchai akaanza kuniambia ameniona. Wewe ndio una trend TikTok. Unaenda kutype hivi inakuletea baby top. Tutakuwa tunatembea na short tape. Ukikunywa manyata inafunga hiyo mdomo. Ado marwarire. Tuleragia na cieko. Kamwe ko. Nikimora jekete. Rehia wako. Ndiri mwalimu mugikuyu akiuga. Ndiko mwalimu. Aya. Nika ikonyenda uradigire niki? Naunga madhambi zangu zote, Mungu Baba Mwenyezi. Musamehe mtoto wetu huyu. Kainginya nĩ ndaitũ. Ndĩrakĩigua. Rĩu kaĩ nĩwe cai rĩ? Ũtirĩ cai ũngĩ? Twatira tũgĩka habu ũhana wega ĩ. Thank you. Ti thaa ici tũ video-inĩ tũu. Na ndũrareka andũ maine. Nĩ magathi kũina Mirere Thursday. Maraina Mirere Thursday. Umurari practice. Turarĩ kũrugũria studio. Urarĩ hau wĩkĩ? Studio njerũ ya K Digital. K Digital. Uwe hau urarĩ wĩkĩ? Rawanga. Try kũrugũria K Digital Media. K Digital Media. Uguo mũrarĩ brothers arabu rĩu we. Enda kũjolea. Na we na kaĩ ũraiguĩka biũ mũno ĩ. Karo we kwa master. Maini monene. Ukiraga andũ ati we niwe mwene ma idea. Ara ndirarĩ kũu. Nĩkũgera ndararĩte gũthiĩ Runa. Iwa kwena rwĩmbo ndĩraikĩra. Ndĩrathiĩte kuona Jovizo. Andũ acio nĩ marainire. Tondũ nginya kamera-inĩ tũrona moko maku. Mwathani. Ni stress. Bũrũri wĩna stress. Okay. Ona bũrũri ũkwenda rĩrĩ utoguo rekire. Andũ nĩ mehe stress, nĩ matige kũhe stress rĩu. Nĩ tũgũthira. Nĩ ta makanyonaga rĩu wĩ manyata wĩ mũthaka. Ndonaga wĩkĩte gakobia ũũ. Ũgoka ha kamera-inĩ ũũ. Nini nitokana maendia, nini ndine maendia. Na muthikire ni tu ndio mutira iwenywe. Nini ndio ndio ndine maendia. Njitagwo top.
We taura kiteo. Taura kiteo. Raivu irare yao. Yao. Kai. Ai. Mwathani. Uiguaga ati okugoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ wamĩiga ũgĩũka wamĩiga thaa ici rũcinĩ. Karibu sana. Asante. Tũigue wega. Nĩtũigue wega. Tũkĩrĩ hau tũgĩkwĩroragĩra rĩ tũrakĩona nawe wĩ mwena ũcio rĩ nake mũnene wa bũrũri arĩ Gĩthumo. Tũraigua tũrakarĩtio nĩ Ndũnjũ Mabel mũno nĩ ararũinire na araina ũru mũno kwanja ona ndarandae na moves. Ona ndĩrambindwo gũcaci kũndũ gũkĩ tondũ ona atarĩ AI. Atumia makĩgorogota noe mũnene araina Ndũnjũ Mabel ngaguka nayo nake ũrĩa ũngĩmanyata mũtũrĩre ũyũ tigana naguo. Na hĩndĩ ĩyo nake mũnene araria ũguo akĩira Ndũnjũ Banjero rĩ nake Oburu nĩ araririe arigatea arehera deputy president atige kũmaka matirĩ na bata na gĩtĩ gĩake. Andũ araria arauga bwana deputy president usikue na wasiwasi. Sisi hatutaki kiti yako. wanataka gani? Sisi bora tupewe program. Kwa propaganda. Sisi tukikura hatuongeange. Mwathani. Rĩu tũrĩ hau wĩ Manyata rĩ. Ngai. Na nĩ manyongerera contract by the way. Nĩũramĩka wega. Advertise kodo wanta rugo nĩnjĩkĩra nguo cia Wanjose. Ũkwenda ũkanyua biũ. Rĩu tũrĩ hau rĩ hena athuri akenu mũno. Athuri arĩa no mũthuri ũmwe stingy, a very stingy person man. Mũndũ njũĩ stingy Kenyita is very stingy. Kenyita na Karaiko very stingy. Ndũngĩrĩa ciao. Aca. Rĩu nĩ aririkane. Karaiko na Kenyita. Acio nĩ aririkane. Very stingy. Nĩ aririkane nĩ bengi nene ya bũrũri. Haya. Ta icio. Bengi nene ya bũrũri rĩ ĩraugire no more money bouquet. Bouquet. O banquet. Ona ũguo mbeca cirathondekwo ũguo mũgekĩrĩrwo mahũa kareherwo nĩ ĩraregire. Haya. Nĩ manjiri kũruta wĩra. Maraugire mũrathũkangia mbia. Nĩ hĩndĩ mamenya nĩ kũrĩ Valentine. Ona rĩu ũguo mũracikũnja ũguo nĩ irathũka tondũ rĩu ciathiĩ gwĩkĩrwo macini nĩ irarega. Ona macini ya bengi ĩrĩa ĩtaraga nĩ irarega gũcioya. Rĩu athuri arĩa stingy tũrĩ akenu mũno tondũ rĩu ona wanjĩra ngũrehere bouquet ya mbeca ngakwĩra bengi nĩ ĩraregire. Ũguo ekohe mũndũ mũkenu nĩ Kenyita na Karaiko. Soko studio wĩtane ũguo ũretanire. Stingy Men Association we are very very happy. No thirikari yo rĩ ũguo ona yagiria ithuĩ tũkũnje mbeca rĩ yo ndĩ na thĩna gũciĩkĩra mbaca ĩkaheane. Nĩ ĩraheana. Mahĩtia nĩ gũcikũnjwo nyaru ciakũnjwo nĩ citĩpũragwo. Itirahenekaga. Rĩu tũrima tũu rĩ nĩ kwĩru thirikari ĩratera mbia. Ona tũrima tũ step. Economy ĩgathũka. Mbeca icio nĩcio iratũma kwage flow ya mbia economy. Pending bills. Pending bills. Mbeca icio nĩcio cigirĩtie pending bills cirĩhĩke. Cia rũciũ cia Valentine next week. Cia next week. So through thirikari ĩrauga no more money bouquet. Okay. Yes. Icio ndikĩiguĩte. Icio nĩcio ndũngĩraiguire. ndũngĩraiguire ici no nginya ngũire. Niĩ ndagĩkomire tene.
Yes, karibu sana. Asante. Tutinahota gwika undu ungiona gutheca tutinahota gwetha no we uraria tukwendete muno ta hiti ithui